mpira. Ruto mpira. Anakaribu na Ruto lakini ameshenga Ruto. Thegena ngumo yake ũteti-inĩ Raila Odinga nĩ egũtũraririkanago nĩ wendi wake wa mathako makĩria mũbira wa magũrũ mũthako ũrĩa arendete na kuga nĩ mũthako arahũthagĩra ta njĩra ya kũriganĩrwo nĩ moritũ ma thĩ ya ũteti. Raila AMOLO ODINGA Kwa mĩaka mĩingĩ Raila Odinga nĩ ũmwe wa ateti marĩ igweta arĩa mareyumĩragia kĩharo-inĩ gũkũngũĩra timu ya bũrũri Harambee Stars na kĩrabu kĩa Gor Mahia kĩrĩa nĩ mũthaki wa tene na oho nowe ũrarĩ patron wa kĩrabu gĩkĩ. Ũrarĩ ũndũ wĩ hinya kwaga Raila ngucanio-inĩ cia Mashemeji Derby. Arĩ ta patron wa Gor Mahia mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũyũ nĩ ahũrire njeki kĩrabu gĩkĩ na ũteithio wa ciringi mirioni 10 ũndũ ũrĩa akoretwo agĩgĩka kwa mĩaka mĩingĩ. Kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩoire mweke wa gũcakaya patron wao ũrĩa ũrarĩ ũteithio mũnene makĩria kũrĩ o. Minister wa mathako Salim Mvurya na mũikarĩri gĩtĩ wa FKF Hussein Mohamed onao nĩ macakaire gĩkuũ kĩa Raila ũrĩa macokeirie ngatho kuona ndanaga ngucanio ona ĩmwe cia mbĩtĩka cia CHAN iria timu ya bũrũri Harambee Stars ĩrakorirwo ĩgĩthaka. Hĩndĩ ya mbĩtĩka ici Raila nĩ atugire athaki a Harambee Stars na ciringi nuthu mirioni thutha wa kũhota Zambia na kũgata tigiti wa quarter final wa mbĩtĩka cia CHAN. Mweri-inĩ wa gatano kĩharo kĩa Raila Odinga Stadium nĩ kĩahingũrĩirwo mũingĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay ĩrĩ ta njĩra ya kũmũtĩĩa na kĩharo gĩkĩ kĩrĩ na ũhoti wa gũkuua macambĩki 20,000. Kũhĩtũkĩra gĩkuũ kĩa Raila, FKF nĩ ĩrũgamĩtie ngucanio ciothe gwa kahinda ga thikũ 7 iria iheanĩtwo kũmũcakaya. Thengia na mũbira wa gũkũ bũrũri-inĩ Raila Odinga ararĩ cambĩki mũnene wa kĩrabu kĩa rigi ya Ngeretha Arsenal. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa NYOKABI.